Hai makuzo. Hindi ya igongona ria kurugoria mihango ya gikundi kia Young Liberators Movement mwena wa Gatimol Jororok Beũ njĩthĩ kuma miena ngũrani nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio njĩra cia thayũ cia gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Atongoria gĩkundi gĩkĩ maugĩte muoroto wao nĩ gũcokanĩrĩria ayuthi kũmonia bata wa kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kũrĩa mamahinyĩrĩirie kuoya kura amu nĩongo iria makahũthĩra gũcenjia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ eyendi na andũ endi mbeca na andũ matarĩ na bata na mũingĩ, na nĩkĩo ayuthi othe matuĩte matua nĩ merutĩire tumire nigetha turute bũrũri witũ ũkombo-inĩ ũyũ. Na rĩu wĩra ũrĩa ithuĩ twanjĩtie na nĩguo twanjia ũmũthĩ nĩ gũthiũrũrũka bũrũri mũgima tũkĩaragĩria ayuthi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ Nyandarua, mũcemanio ũcio ũngĩ tũrathiĩ mwena wa Tharaka Nithi nĩguo tũgakorwo na mũcemanio ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria andũ tũkĩmeraga anake aitũ moe ibandĩ arĩa matoete na arĩa moete meyandĩkithie kwatua kwahingũrwo ũhoro wa ABC, meyandĩkithie ũhoro wa kĩama nĩgetha ayuthi aitũ makorwo makĩrũĩrĩra bũrũri. Nĩ makũmithĩtie kũnyamario na kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ arĩa marokerera thirikari makiuga matingĩtĩkĩra kũhorerio gũtarĩ na wĩra mararutĩrwo wa gũkũria mũtũrĩre wao. Tutirakena nĩ marĩa marekĩka ikuũ iria ira happen nĩ ũndũ wa our young people outside here when they try to critique na mageria kwaria ũhoro wa government makagĩrwo makoragwo. Kwanza ni tũrĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makirie Albert Ojwang na no twĩ haha ta Young Liberators tũnyitanĩire na DCP tukiuga this must stop and no more killings. Gũtirĩ bata wa kũraga mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda. Nĩ morĩtie atongoria thirikari-inĩ matige kwĩhũra gĩthũri na metĩkĩre gũthikĩrĩria mũingĩ amu ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere. The future is now. Tũtũrĩte twĩrĩtwo ũtongoria mũrĩa atongoria rũciũ, ithuĩ tũramera rũciũ nĩ ũmũthĩ. Na ũndũ wa mũico na twenda kũmwĩra nĩ atĩ thirikari ya bũrũri nĩ mũnyarirĩte ayuthi ũrĩa othe mũngĩhota, tũkageria kũmwarĩria mũtũthikĩrĩrie mũtiratũthikĩrĩria. Tũrenda kũmwĩra rĩu mumenye ihinda rĩanyu nĩ itare na nĩ tũroka nĩgetha twĩkĩre atongoria yuthi itĩ-inĩ ciothe tugakorwo tũkĩrũgamia mũyuthi ũrĩa tũrĩnyitagĩrĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.